Leo hii kilo moja ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50 sasa ni 120, 130, 140, 150. Hatujalala vile hata inataka nyesha saa hii, hatujui tunaelekea wapi. Matinga ikuje itusaidie kuonesha hii maji njia iwashe kupitia kwa mabama. Tungenda commission area kwikanirira maumira ma githurano andu a Kenya metikanie nayo nginya kwage andu na magithie Supreme Court gukarania na maumira ma githurano. Kiama kiu nikiramuingatira na njono nene muno ati ona kone ikara ku ndangiagacira ona ndangiakorwo ena voice na gutiri hindi angiatherema politically kiama-ini kiu kia UDA. Tunashangaa saizi wanahitaji tu bilioni 2 kuwaweka kwa permanent pensionable. Bilioni 2 inaweza shika serikali ya Kenya. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Makiria ma family igana rimwe itura-ini ria Dafifi gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha iraire heho-ini thutha wa micii yao kuhobanirio ni muiyuro wa mai ma kiguo kurumirira mbura nene iria iraire kiura gicigo-ini kiu. Na ni thina hotomirie nginyagia mihango ya mathomo na mawira ni amu barabara nyingi cia guthie thukuru na migunda ni ciarahire mai. Ani Ngige wa Nyamu no ratwambiriria na riboti ino. Kuringana na aikari a matura maya, mbura nene koretwe kiura kwa ihinda ria thiku 3 kirumaniririo na mai maria marauma kuma mutito marigainie wa Eburu nimo mathererete na kuna nginyagia micii-ini yao. Maji imetufurika leo usiku, hatujalala vile hata inataka nyesha saa hii, hatujui tunaelekea wapi. So tunaomba usaidizi kwa serikali yetu ya county na serikali yetu yote watusaidie. Matinga ikuje itusaidie kuonesha hii maji njia iwashe kupitia kwa mabama. Shule hakuna sasa, sijui watoto wataingia wapi. Mvua haikuwa hapa lakini ilinyesha mlimani. Kwa hiyo maji yakachukua mkondo na yakatupata kwa kazi mwendo wa saa 2 usiku, na kuanzia hapo ikajaa manyumba, ikabeba vitu vingi na hata ikaharibu chakula. Tunaona kule imeanza kuwa nyeusi katika mlima, tumeanza kupata wasiwasi. Kuringana na uria wari MCA wa itura riri Kamanu Gathariki ni marabatara uteithio munene kuma kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru, akiuga arutwo macukuru maria marigainie na matura maya ni mahingitwo guthie cukuru kumana na mai maria maratherera, aikari magitigira kurekereria ciana ciao kuona ona mabarabara ni mathukangie. Tabu, mifugo yote imesombwa na hata mashule. Si sehemu hii peke yake, maana kuna mtu mwingine wa Marmanet ambao unapitia sehemu za Duro na Huruma. Pia shule ya Kipkunyu imeathirika, hospitali ya Kipkunyu imeathirika, na pia shule ya Vision Academy imeathirika. Hizo zote zaidi ya watoto zaidi ya 2000 wameathirika kwenda mashuleni, na pia watu kwenda kazini kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yanatuzingira. Pia ni changamoto, watu na wengine wanaenda kazi usiku saa 11 usiku, ni hatari sana maana watu wanapitia ndani ya maji. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Kugena kuo namba ya andu aria makuireire marima-ini ma Kware na ndemu itiganite tauni-ini ya Nyahururu no ithiete na mbere na kuongerereka. Wa ica ikuhi ari mwonjuri umwe tauni-ini yo uria rakuire riria ngari yake ratonyire irima-ini ria Kware kiharo-ini kia golf kia Nyahururu. Kurerikana mutumia uyu araumaga mwena wa Rumuruti riria ngari yake rateire mwerekera na gutonya irima-ini ria Kware riria rihurite mai na gutwika ndemu. Mwiri wake uracokire kuonekana na kurutwo ni ehitukiri. Andu 10 ni makuireire marima-ini maya ma Kware kuma mwaka-ini wa 2015 ona thengia mbunge ya kaunti ya Laikipia kuhitukia watho mwaka-ini wa 2019 ati mathikagwo wona marikia kwenjwo mahiga. Ni ndo marana tauni ndatora customer maina ndakora uo ha golf club hena Gicajama ndori Gicajama ne giake ndegwa ati ni ngari yaingira ruwi ndori ngari yo kana nae na mundu ndero ina mutumia ndoka ndakora andu mamiroreire ndoka ndauta nguo ndaivu ndaigira thiini ndauta mutumia maine thiini ndang'ang'anire muno ngigeri kuruta mutumia ucio twang'ang'ana riu kuruta ngari ro ngiuma ni ro igiteithia uria demu no ya golf uria ngithiko demu na hari demu ingi bado yautiro ciana ingi 3 ningi hoya andu a guku sports club mamenyo ya magithika damu ino andu damu ino ina mogwati maingi muno tondu ni tumaga nguo ciume maguo cigoka haha tondu ciacererwo ni gucoka tondu cicokaga kiroko ri ciacererwo ni gucoka cingirago haha na utuku no korane na murefia agithimaina na ringi bare no riu we na nduthi ri ndungimutiga tondu wa mutiga ni ario ni nguo icio. Tugetigana na icio cia kihani ati munini wa President Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni heanite gutigirira ruhonge rwa urimi bururi-ini ni rwarahuka kaimana.
augite kuhitukira mitaratara iria yareirwo bei ya iria ni hotete kwambatira nginyagia ciringi 50 harĩ lita, bei iria augite guthie iguru ona makiria. Oho augite thogora mwega uria arimi akahua marakenerera kimera giki umanite na mitaratara miega. Kupitia ile sera ya serikali imepanda kidogo. KCC sasa inanua na 50, lakini tunataka tuisongeshe ipande hata zaidi. Sehemu zetu za Central Kenya mahali kuna kuzwa majani chai na kahawa, huku Kiambu, Murang'a, Tharaka Nithi, Meru, Nyeri, hiyo sekta ya kahawa na majani chai na maziwa ilikuwa chini kidogo, lakini imeimarika. Mmesikia kwa mfano kahawa ile tulikuta ikitoka 50 shillings, shilingi 50 kwa kilo. Kama uko na bahati inafika 60. Leo hii kilo moja ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 50 ama 60 sasa ni 120, 130, 140, 150. Kwaragia riria kugomanite na atongoria athure undumwe na atongoria a muingi mwena wa kuma kaunti-ini ya Nyandarua giikaro-ini gia Karen guku Nairobi, kuria ningeranire kuhika mutaratara wa kuruta title cia migunda ya gikoroni. Hii serikali ndio serikali ambaye inaenda kushughulikia na kumaliza katika wiki chache zijazo shida ya title deeds ya colonial villages zetu za process imeanza, na nimemwambia nipatie tarehe ile nitakuja kupeana title deeds kule ground. We will give you the title deeds. We are going to send the lands people on the ground, and in a few months I should be coming back to Nyandarua to give title deeds to all the people in the colonial villages. Na turi guku Nairobi ni ati maofitha urigiti aria mandikirwo rungu rwa mubango wa UHC orenge ni marurunganire magikinyereria mahingirio mafataro mao arigitani aya aria makoretwo mugomo-ini kuma mweri-ini wa 2 marurunganire nginyagia ofici-ini cia ministry ogima wa mwiri gutwara makaya mao. Mari na matukuya maingi maugite ni kihako na thirikari ni ang'atheirie kumandika na njira ya gutura, oho magitetie marihi manini ma mishara iria mamukagira. Comrade power! Comrade power! PNP! Serikali yote kwa ujumla, ukienda Afya House wanakubaliana na sisi, ukienda Public Service Commission wanakubaliana na sisi, COG wanakubaliana na sisi. Shida ni nini? Shida inakuwa ni Senate na Parliament kutoweka pesa kwa budget ya kuabsorb hao watu. Public Service Commission imeandika barua ikasema kuendelea kuwaweka katika hizi kandarasi ni kinyume na sheria. Serikali yenyewe imesema hivyo. Tunashangaa saa hizi wanahitaji tu bilioni 2 kuwaweka kwa permanent pensionable. Bilioni 2 inaweza shinda serikali ya Kenya. Thutha wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua kweyeheria kiama-ini kia UDA, riu ni atanyetwo gukorwo akiruguria kiama giake kieru marua-ini make muthenya wa ira. Gachagua araugire kiama kiu ni githiite mugaru na muthingi wa maundu maria kiombeirwo. Murugamo uria UDA inyororitie kiuga atigire gutuika mumemba o riria hagurirwo, na riu aria mamunyitaga mbaru maugite maratanya kiama kiria gikurugurio gigukorwo na uthio wa kibururi. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Kuhetukira irua riria Rigathi arandikire mwandiki munene wa kiama kia UDA augite ni arikitie kweyeheria kaimana kiama-ini kiu, agitariria ndangithie na mbere na guikara kiama-ini kiria kierire muingi maundu maingi hindi ya kampeini cia ithurano hituku, hindi gukinyeria riu maundu maingi matire marahingio. Kiama kiu ni kiramuingatire na njono nene muno ati ona konde ikara ku ndangiagacira ona ndangiakorwo ena voice na gutiri hindi angiatherema politics kari ekiama-ini kiu kia UDA. Koguo nukuona turona ona ithuĩ tũngĩũrio tũngiuga nĩ araikarĩte, tondũ andũ mana kũingata nyũmba yao ndũbataire kwĩringĩrĩria gũikara kuo, ũbataire kumagara nĩgetha ũgagĩake yaku kana ũgagĩthondeke harĩa ũrĩgĩikaraga. Na tondũ nyũmba ĩyo nĩingatirwo, koguo nĩtwakena na nĩtuona onake nĩweka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ no eciria atĩ kũu ndarendekana na akĩhota kumagara nĩgetha ahote gũgĩthiĩ gũthondeka nake yake. Mwena-inĩ wakĩo kiama kia UDA gĩkiuga Rigathi atigire gũtuĩka mũmemba wa kiama kĩu rĩrĩa ahagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa
munini wa president na ithenya rĩake rĩa munini wa mutongoria wa kiama kia UDA rĩkĩihũrio nĩ munini wa president Kithure Kindiki. Rigathi akoretwo agitangatha nĩ kũrugũria kiama gĩake kĩerũ mweri-inĩ ũyũ wa gatano harĩa augĩte gĩgũkorwo na ũthiũ wa gĩbũrũri. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa na utaona uso ya kitaifa ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership halafu unaongeza watu wengine. Na no tuurie kiama kĩrĩa gũthondeka gĩkorwo gĩ kĩama kĩngĩnyitithania andũ a Mount Kenya, gĩcoke gĩkorwo gĩ kĩama gĩa kĩmabũrũri nĩgetha ona ndũrĩrĩ cingĩ nao mahote gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu. Oho munini ũcio wa tene wa mutongoria wa bũrũri hamwe na thiriti yake makoretwo magiũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makiuga itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndanathurwo itĩna rĩa kerĩ. The most urgent duty in this country is the removal of William Ruto as president. Hiyo ndio kazi ya kwanza, the first agenda of this country ni kumuondoa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Kamiti njerũ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrĩa ĩrathugundwo nĩ thingatĩtwo na yahĩtũkio nĩ mbunge ĩkĩrĩre gũcokia mwĩhoko wayo kũrĩ mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa wendekithĩtio Erastus Edong oritio anine njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ga commissioner na nĩguo wĩra ũhote kũrutĩka na njĩra ya waragania. Nĩ mũingĩ wa Uasin Gishu ĩkĩtie rĩtana rĩrĩ torĩa tũramenyithio nĩ Salome Murugi. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩguo Akenya magĩe na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩyo no nginya ĩrute wĩra na ũnyitanĩri nĩgetha mũingĩ ũkaiganĩra na maumĩrĩra marĩa ĩgakorwo ĩkĩanĩrĩra thutha wa gĩthurano. Wendi wakwa nĩ atĩrĩrĩ, commission ĩrĩa ĩngĩhokeka maumĩrĩra marĩa makanĩrĩra makorwo nĩ maumĩrĩra marĩa andũ a Kenya magetĩkania namo. Amu tũtingĩenda kuona commission ta ĩrĩa yarĩ ya Terera 4 ĩrĩa yamũrĩtwo tu. Tũngĩenda commission ĩrĩa atĩkanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano andũ a Kenya metĩkanie nayo nginya kwage andũ ona mangĩthiĩ Supreme Court gũkarania na maumĩrĩra ma gĩthurano. Ũguo ndĩna wĩtĩkio atĩ commission ĩno nĩ kũruta wĩra mwega. Na mwenyekiti mpya nataka tuombe ya kwamba aweze kukutanisha wale makommissioners wote. Tusione ile maneno ya siku ile mwenyekiti anatangaza mambo yake pande hii, wengine wanakamati anaenda kutangaza kwa upande mwingine. Tunataka IEBC ambaye itasimamia tume kwa njia ambayo inatakikana. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria makamishena acio manjĩrĩrie wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwagĩrĩire wona mahĩtũkio nĩ mbunge na marute wĩra matekwenderera mwena wothe nĩguo mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte ũrĩa ũtarĩ na atongoria ũhote kũgĩa nao arĩa makũhota kũmatetera. Rĩu twenda mbunge nayo yarakisha maũndũ mau nĩguo wĩra wanjie. Kwĩ kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ na atongoria rĩu meke narua. Tunataka kuomba hao watu wa IEBC waanze kazi straight na waje partiality, watumikie Kenya yote. Wewe kuchaguliwa kwa IEBC, fanya kweli. Mambo ya zamani ile tulisikia ya nani tuachane na ile mambo iliyopita. Hii ni IEBC ambaye ni mpya. So tunaunga nyinyi mkono. Mfanye kazi mzuri, hata tumefurahia sababu kuna maeneo ambaye hawana representative wa MCA ama kwa mjumbe. So sasa hii tumefurahi sana sababu hii ABC imekuwa on place now. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Inooro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Thirikari nĩrutĩte mũigana wa ciringi milioni 64 cia gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ bamĩrĩ iria itungĩtio hathara nĩ nyamũ cia gĩthaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro. Na atongoria mwena ũcio mendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo makĩria thĩinĩ wa bajeti nĩ amu ona nĩ makoretwo magĩtũngio hathara ya ng'aragu rĩrĩa irio ciao ciatharĩkĩrwo nĩ nyamũ cirĩ mĩgũnda-inĩ. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Kumana na rũrĩrĩ rwa ũkabi gũkorwo rũgĩikarania na nyamũ cia gĩthaka thengia ya gũkorwo magĩtũngio hathara ya mahinda kwa mahinda, rĩu mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrĩha arĩa matũngĩtio hathara nĩ nyamũ ici mwena wa Kenya wa Poka Kajiado ya irathĩro, augĩte nĩ nginyagia thirikari ĩige keheri-inĩ kĩgĩna thĩinĩ wa bajeti gĩa gũtangĩkĩra hathara kaingĩ iria matũngagio nĩ nyamũ ici. Naomba pesa za one life compensation, yani victims wale victim kulipwa hiyo kwa budget forever, kwa sababu kila mwaka tunaumia kwa drought, tunaumia na kiangazi na tunapoteza data na tunapoteza chakula kwa shamba kwa sababu ya wanyamapori. Na kwa hivyo ninaomba serikali kuu wanapo
kufikiria watu wa pande ile nyingine wakisema profit sharing fund, pesa kupatiana fidia pande ile. Hata sisi jamii yetu wa Masai pesa yao iko kwa budget, si jamii ya kuomba nasi. Seneta Mwamure kaunti-inĩ ya Kajiado Peris Tobiko akiuga nĩ nginyagia andũ makorwo magitĩirwo na njĩra igwete kumana na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Let's pray that you people create a cordial environment between our people and the wild. Sababu sisi tu ndio tumebaki kuchunga hizi wanyama. Kenya ingine hata ndege ya angani haitembei sababu itarushiwa mawe, itashuka chini na itakuliwa. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia akiuga thengia ya gũkorwo thirikari ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũrĩha arĩa matũngĩtio hathara arĩa mamũkĩra marĩhi maya maticokaga kwaria rĩngĩ kuga nĩ mamũkĩra marĩhi. Lakini tumekuwa tukiangalia wakati kuna incidents sana ndugu ikiwa mtu barabara zinafungwa, demonstrations siku nzima, kelele ambayo ni kweli inafaa, lakini tukicompensate hata kuna mzee anachukua pesa unaambia bibi pesa imeingia kwa account. Hakuna mtu anarudia mbunge kumwambia mbunge maendelee kesi yangu ilitatuliwa. Tuko hapa kwa bwana ukweli. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kenya Wapoka Kajiado ya irathĩro Ngethwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo ĩtũtirĩire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8 cia mĩaraho njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a gĩa na mĩarahuko mĩega. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho, ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuri mundu ndagika-inĩ ĩno ũrerora akona ai mwena wa thĩinĩ wa ciero ciakwa nĩ waira mũno, tiga kwĩhũra tondu ũcio nĩ ũndũ ũrehagwo nĩ friction, koguo kiumagara ũbatiĩ gwĩkĩra nguo gũkũnyita ta kabaika ũguo, na no wega tũkerana waikaikara ũgakorwo ũkĩgĩa na kahinda kega ga gwĩkumutha na kwahotekeka ũkahũthĩra scrub nĩgetha ũkaruta ngothi iria itarabatarania. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitio geni kwerwo atĩa agũikaire atĩa nĩ njũĩ ũrĩ okuo no wĩ ũmĩrĩirie na tũgakĩgatha Ngai nĩ ndathimi nyingĩ gwata ũtũhe mweke na kanya kangĩ ona mbura ĩrathiĩ na mbere na gũturĩria na tũmĩhũthĩre wega na tũgunene tũteithie ona to ũguo rĩngĩ ndoka gũkũhe mwĩhoko na gũkwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũĩ ũkwendete ũgwĩciragia ũkũrũmbũyagia na rĩu na nĩ ũndũ ũcio karibu sana kũrĩa kwa SMS twĩkuo 22989 Korea kwa X ni ati Inoro Keikana Muturu wa Moiro Korea kwa Facebook twekuwa page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai Muturu wa Moiro Blessed and Favored ona kwina andu angi maratuthikiria online karibuni sana na Ngai aro murathima na ro mwika maundu mega o haria hothe uri oigwe wi haria hagirire hinda ria riagirire ni undu wa gitumi kiria kiagira nigetha turikirie hamwe na twikirane hinya na twihoke mwathani rugendo-ini na tumwende na tumwitikie na muturire uyu wanakora andu makiruta uira na makoiga maundu maria manonio ni andu maundu maria managererio ni andu ona mundu akoiga ni ndageire moko-ini mang'ania akinyonia ruo akinyamaria kigereria thina muingi na angi makoiga ndageire moko-ini mang'ania na ngiteithika muno na maundu maria mangi makoraga andu aria me muoyo to no urigicamania na andu no urikuruhana na andu no urivatara andu ona rugendo-ini rwaku rwa gwaka social capital na ni uhoro wigie arata ona uhoro wa kunyitanira ona riria kwarituha ukagia na mundu mugugitwarana na mutirithanie hamwe wega rugendo-ini ruru ona muturire-ini uria ukoragwo wikuo na hindi ria kwarituha niguo mundu ambagia kuira na rikorwo no ni atiriri kuri muthamaki ugwitwo Daudi na muthamaki Daudi ni akinyire handu agikorwo agitara andu na tarando githoma ibuku ria keri ria Samueli 24 muhari wa 10 guthi na mbere nginya haria muhari wa 14 na yo ngoro ya Daudi ikimuthesha muno akigwa uru arikia gutara andu ake na ke Daudi agikira Jehova atiri nijihitie muno ni undu wa undu ucio njikite no riri riu we Jehova ndaguthaitha unjehererie wihio cio wakwa ni ndungata yaku ni uko nijikitie undu wa ukigu muno ni Daudi na Daudi ni uhoro wa kuhera ni ari na roho wa kuhera ni ari na roho wa kugandekera ni ndahoya orekeri ni ndahoya tu kurekerwo ni we Ngai. He was a man after God's own heart na ni ate muhari wa 11 na riri hindi ya Daudi arokire gukira rucini ndumiriri ya Jehova ikinyira munaviti Gadi uria wonagira Daudi maundu agikirwo atiri thie warie na Daudi umwire ati Jehova igo atiri ngukuigera mbere yaku maundu matatu nawe withurire umwe wamo nigetha ngwike guo mambo ni matatu. Daudi agitumanirwo na manatithero tondu Ngai endaga thome undu na agitumanirwo na akirwo ngukuigera maundu matatu mbere yaku na we wira waku uthure undu umwe. Choices have consequences no muhaka umenyage undu wothe ugwika ni uri maciaro na ni uri kiria mundu agayaga. Muhari wa 10 na ithatu tondu ucio Gadi agigithia agikinya he Daudi akimuhe horo ucio akimuria atiri ukwenda ukorwo ni ng'aragu ya miaka 7 bururi uyu wothe undu wa mbere. Wa keri kana urire thu ciaku mieri 3 utengeretio nicio ucio ni wa keri. Wa gatatu ona kana hihi kugie mithenya 3 ya murimo moru bururi wothe wicirie wega umenye icokia riria ngucokeria uria undekirie ni tondu ona riria gutua matua riu haha no igwa Gadi ona ringi ugitua matua no githi gwikora no githi kugia rata na handu ni wega wambage wiciragie keri ugeciria ukagia na ihinda iraya ukagia na ihinda ria gwithuthuria ukagia na ihinda ria kwiyuria tukurania nago uyu tugutwarana na uyu nginya ku tugutirithania ku tugaitanirira ku yona kana wakora nginya ni uraina tugutura oguo tukuanite wandutire gwito mucie kundu kwimete ya makeup na maundu maria mangi makoragwo kuo. Tathikiriria Daudi arwathia cirio horo cio ri nake Daudi agikira Gadi atiri he
de hairo riu akiuge handu haceke no riri nikaba tugwe moko-ini ma Jehova ni undu tha ciake ni nyingi muno ndikagwe moko-ini ma andu aguku thi ritwa ria mwathani rirogocwo andu na rithe witu kaba moko ma Ngai ni tondu ni mari hinya andu managwira moko ma andu makanyamario makagererio ruo makagurario magatihio makaninwo magavutwo magathukirio maritwa makaharaganio miturire yao igathuka maritwa mao magathuka micii yao igathuka maundu mao mothe makaharagana ni kugwa moko-ini ma andu nikio Daudi oigire kavania yakwa mwene ngwe moko-ini ma Ngai ni tondu tha ciake ni nyingi gukira ndikagwa moko-ini ma andu muru na mwari wa ithe witu miaraho eno ya umuthi kava tuthure kugwa moko-ini ma Ngai kava kugwira moko-ini ma Ngai ni tondu Ngai ni aritha na ni mwega na ni mutugi mwathani turorera kugwa tu moko-ini maku uturirikana na nigetha uturuirire no tuhature maundu-ini maya mothe na ikiro-ini ciothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni uyu ni Joseph Murwaru moko mega ma mwathani manyitite na marokunyita na guoko kwa mwathani kurogia iguru riaku urotoria na urotovora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo moko mega ma mwathani etodunia ethanyige nanda na mundu wa thi moko mega ma mwathani de moko-ini moko mega manyitete komereria moko mega ma mwathani kagya inya ndatiluka ndigovaga nderereka karugama mena inya wa kundira moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite ngomereria moko mega ma mwathani moko-ini ma mwathani ethanyige moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite komereria moko mega ma mwathani nikurikiria na ndungata ya Ngai muturwa moko-ini ma mwathani horeragio ngarathimo komererio mathina-ini tondu ndi moko-ini mega moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite komereria moko mega ma mwathani
stesheni hakuhe nawe. Moko mega mwathani manyitite ngomiriria ngagea hinya ngahotana kana tigwo Olivia Kevas na John Ngumi na James Bogwa na John Waka Headman na Ruse Habibiti na Olivia Kevas na Muheshi Jeremia Themedo na nĩ moko mega ma mwathani ona no manyitite family ya mutigaire maitũ gwĩtwo Hana Wanjirũ wa Kĩbunja mũthia kĩgia mĩaka 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ mwathani akahurũke. Na rĩu kĩrĩ family yake matogoretio nĩ Waithũki, matogoretio nĩ Peter Boy, na mama Masharia, na nyina wa Njũgũna na family yothe ya maitũ Hana Wanjirũ wa Kĩbunja na thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro nĩ mĩaka 5 kuma rĩrĩa Ngai amũhurũkirie na aromuhurũkia ũhoro. Regina wa mũgũnda thengio mũno makĩria ona ndano andũ ajĩra mena Jimmy Kĩrũhĩngi Gĩgĩthuku na Kabue arĩa Kayore nĩ Raji marĩagũrĩra Moyo gotire wanyoko imana njira thengio muno makiria ni ona wagithaiga ni ndamuona akijira birthday ja Kristan Rimaina githaiga Tennessee USA Ngai amwongere matuko maige ne wagithaiga wa Korea Rongai Helen Maiginesia ziri agikuona ona githĩnji wa Thumani ndi agikuona ona we Korea Shehe Mathira Nyeri ũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona Wanjirũ wa Mũnyua akĩmuona na aciari ake marĩ Korea Ndũgama no Nyeri magaithĩke mũno na marathimwo nĩ mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩhoka mwathani ona gwĩtĩkia mwathani ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake na akahotanĩra andũ ake. Ona nyũmĩrĩria family ya mũthuri ũgwĩtwo Njenga kana Matama nĩ mai neighbor kũrĩa gwitũ Ikino nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Pore kũrĩ mũtumia wake Terethia ona ciana ciake Adogoretio nĩ Kĩarie Mange na ciangĩ na macianĩirwo nao Mũthoga mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a mũndũ gwĩtwo Njoroge Kĩhiũ na Kũvai ona Wakure na poreni sana kũrĩ family yothe na bwana Njenga kana Matama ona maitũ Waroga pore sana na bwana Njenga kana Matama agĩthikwo mũthenya wa Friday kũrĩa itũra rĩa wa Ejiro na hurũkio horo na nsenya Brenda kwena na Mustafa wa Garari ganduka-inĩ nĩ mamoko mega ma mwathani matũnyitĩte tũkomirĩria gĩtaũ wa Rongai wĩra nĩ wĩra kwerwo atĩa na tondũ nĩ twaririkanio nĩ kaba kũwa moko-inĩ ma mwathani na guo Daudi oigire nĩ tondũ moko ma mwathani metha mwathani nĩ arĩ tha na no ũkorwo hihi wanagwa moko-inĩ ma andũ magakũgereria ruo magakũgereria thĩna magakũgereria mĩnyamaro magakũgereria moritũ maingĩ na mogwati maingĩ ũkarigwo kũrĩra kũ wathiĩ gũkũ ũkoima kwa Njũngũrĩe ũgathiĩ kwa Njũngũmerie from the frying pan to the fire na rĩngĩ ũgekora maũndũ makũhatĩkĩte mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na mwathi Jesũ na towe wiki ndĩragwĩra wanekora hau nĩ harĩ mũthuri wĩho na ithe etagwo Manoa ona tũkainabo Ngai arathima mũndũ ũrĩa amũrĩire akarathima ũrĩa amũrĩire Manoa Ngai amũrathimire ona terĩ ĩgĩrĩire akĩrathimwo na mũndũ gwĩtwo Samsoni na nĩ kũrikana Samsoni maũndũ marĩa agereire ona kanĩtio nĩ aciari ake ndakagĩa itherũ na irĩtu a ndũrĩrĩ akĩgwa moko-inĩ ma Delila akĩmũnyamaria akĩmũmbũrĩra thiri ciake agĩkora handũ haceke agĩkora handũ haritũ agĩkora ũgwati-inĩ agĩkora thĩna-inĩ mũingĩ na ona andũ merohota wa Delila makĩrĩ kuona matukũ maya tũrĩ na Samsoni ũngĩthoma ũhoro wake ona atanakinya kũrĩa Gaza atĩ Samsoni agĩikũrũka Gaza eciragia Delila nĩ mũrata hakũrwo maitho akĩmenya ati mũrata Samsoni na rĩo mũratirĩri bũrũri by the way ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩri bũrũri 15 mũhari wa 17 gũikũrũka nginya 20 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ arĩkia kwaria ciugo icio agĩte rũkumba rũu arĩ naruo guoko naho handũ hau hagĩtuo Ramathu-Lehi nake agĩkĩigua nyotete mũno na tondũ ũcio agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ ũhoro ũyũ mũnene wa kũhonokanio rĩ ũheanĩte na guoko gwakwa niĩ ndungata yaku na rĩu ngwatĩte gũkua nĩ nyota njikare ta neanĩtwo moko-inĩ ma andũ aya mataruaga nĩ Afilisti na nĩ ũkũririkana Samsoni maũndũ macio mothe agereire onake arakaya kĩra mwathani tu ndeithia mwathani tu
ndikahe kugwa moko-ini ma andu ya matarua aragia horo wa Filisti. Ona no thaithe Mwathani muno, Mwathani ndeithia ndikagwa moko-ini ma andu mekunyamaria na mekungereria ruo na mekunyonia thina na mekundanga na mekungia na meguthumbura na mekunjika maundu mothe moru. Naguo mweri wa 19 Gideon Samson anyotete muno makiria, no riri Ngai agitua irima handu hari mwanya kuu Rehi, naho hagikiuma mai na akiamanyua hinya wa roho wake ukimucokerera, akiriuka na tondu ucio ritwa ria handu hau rigituo Eni Hakore. Naho hari kuu Rehi ona umuthi, naho hari kuu Rehi ona umuthi, nake Samson agitira Israeli miaka 20 matuko macio ma Afilisti. Raida kwira atiriri, no ukorwo nonetio ruo wihaceke wiugwatire to Samson yari Mwathani arokuonera handu kunyuira handu hena thayo hena umithio uteithike ugunike hamwe na wa Mwathani eni agututhurira Ni Hakore onawe maundu maku magire na muturire waku agire thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru hemeni ngetovwa na wainoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ni honokete Jesu ni Mwathani. Uyu ni Joseph Njenga wa Shushu ainite rũĩ rũnene mwimenyerera-inĩ ingĩ nyingĩ hau kabere rũrũretwo Eni Hakore nĩ gĩthima kĩa ũrĩa wakaire Ngai hĩndĩ ĩrĩa aringĩkĩte hinya wake wakinya mũico. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ mũciĩ gwa Tũgĩnotana. Tumanene kana kirima cianiro ciage kuhinga kayoyo wendare mituki na mumenye ati ndari thia tuge wake no nginyo ige tondu ni Ngai wi mubango. Eni Hakore ni githima kiuria wakaire mahinda maria ringikite hinya wake wakinya muico. Imanueli niwe githima gikunyuo ni ngoro yakwa Ria ndiru gendo-ini ruru ndikaringikire njira-ini. Hĩndĩ ĩrĩa tamburukia guoko oyaga mũthini-inĩ igũrũ kuma rũkũngũ-inĩ rwa tĩria kamuninĩra hunyo wake ũrĩa mwagi na ndarĩ kĩndũ ũcio nĩarutagwo kĩara-inĩ mũthithũ wake kũngererwo agakĩararamia makũmbĩ. Eni Hakore ni githima kiuria wakaire mahinda maria ringikite hinya wake wakinya muico. Imanueli niwe githima gikunyuo ni ngoro yakwa riria ndi rugendo-ini ruru ndikaringikire njira-ini. Ciangoriai nĩwe ũtuĩkaga ithe wao arĩa ene tumia ndigwa agatua ciana kĩhoto arĩa metũragia ithono-inĩ atũmaga magĩe na mĩciĩ arĩa oĩ korokoro-inĩ akamaruta magĩe wĩyathi. Eni Hakore nĩ gĩthima kĩuria wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico. Imanueli niwe gĩthima gĩkunyuo ni ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikaringĩkĩre njĩra-inĩ. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwana
gũkua ihiwe wanarwo nĩ hinya rĩrĩa ũratungata Jehova nĩ tondũ wa kũriganĩrwo ciĩranĩro ciake nĩ ciama ni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima na kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikarikĩkĩre njĩra-inĩ otorĩa nyoni cia rĩera-inĩ kanoga gĩigĩka makũmbĩ na nĩaciheaga gĩa kũrĩa ona ithuĩ nĩatũrũmbũyagia rũgendo rũngĩgĩta hinya njakĩrĩrwo iraro nĩ thũ nĩ mwena wakwa ndingĩtorio ndĩmakĩria mamũhotani ni hakore nĩ gĩthima kĩũrĩa wakaire mahinda marĩa ringĩkĩte hinya wake wakinya mũico Imanueli nĩwe gĩthima gĩa kũnyuo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndikarikĩkĩre Imanueli nĩwe gĩthima gĩa kũnyuagwo nĩ ngoro yakwa rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ ndeithia ndikanaringĩkĩre njĩra-inĩ ndikanonere thĩna njĩra-inĩ nĩ tondũ Imanueli nĩwe gĩthima na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe Wairimu wa Kagwa Savashino Mea Samima Ehe Mĩrĩthuo asante sana tũgĩthiĩ na mbere na tũrathiĩ na mbere kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai na kwĩra Mwathani atũririkane na atũrũmbũiye na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũgĩthoma ona Luka 10 nĩ ũgũkora mũndũ gwĩtwo Maritha na mũndũ gwĩtwo Mariamu nake arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu nake aikarĩte thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani agathikagĩrĩria ũrĩa oigaga nawe Maritha nĩ ahangaga mũno akĩmathĩra andũ aingĩ agĩũka harĩ Jesũ akĩmwĩra Mwathani kaĩ ũtekũria atĩ mwarĩ wa maitũ nĩ andigĩte ndĩmũmathĩre ndĩ nyiki ndũkĩmwĩra ndeithie nĩ kũririkana uhoro uyu wa Mariamu na Maritha na mũrũ wa nyina Lazaro nowe Mwathani akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ Maritha nĩ ũtangĩkĩte no kenyarira nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ no ũndũ ũmwe bataranĩtie na rĩrĩ Mariamu nĩ ethurĩire rwega rũrĩa rwega rũrĩa atangĩtunywo agũkuhĩrĩria Mwathani gũikara hau he Mwathani arĩ na ithe witũ rekei tũkuhĩrĩrie Ngai nĩwe wĩna fomu itũ nĩwe ndiako na fomu yetu nĩwe ũgũtũrũmbũiya nĩwe ũgũtũhotanĩra na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ watua kũrĩa mũri if you have to eat root at the feet of Jesus wenda kũrĩa mũri kukura muzizi magũrũ-inĩ ma Mwathani tũgakĩina ithuothe githĩ tiwe Ngai na nĩ Kikuyu cover ũyũ nĩ Tony Cruz githĩ ti inyuĩ atatũ oh yes mwashikira mia theme ndwĩkeiye mova ũgeithanĩrie kũrĩa Kayore Central githĩ tiwe Jesũ niwe Jesũ niwe roho githĩ ti inyuĩ atatũ githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ njohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyamaria makwa githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre ĩtũrĩre
tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyua tatu marutire wĩra ũyũ. Wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndoetwo nĩ ngoma, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe, harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu, harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre. Rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ kĩnjũria kĩo. Ithe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ, harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesu, ithe tiwe mwarutire wĩra ũyũ, thengio mũno mũno na rĩa wa kĩrũrĩ. Asante sana na George Mwangi wa Mwazi Shop na tata wanyu wa Geshu wa Guthuku wa Githima Karati na Nyeri, na anti wa Diare Kahara Karati na Nyeri. Asante sana, tũgĩtwarana wega mũno mũno makĩria, na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona tũgĩtũmea njĩra kĩo kĩu ndotire gĩkĩhunjĩria ũngano ũmwe mũnene mũno atĩ Mariamu athurĩte harĩa hega harĩ Mwathani, hakuhĩ na Mwathani, kũrĩa mũri magũrũ-inĩ ma Mwathani Jesu. Mario nĩ wambũi, thengio mũno. Ona Naomi Gĩtaũ, nĩ gũthura maũndũ mega. Ona na Meja wa bũrũri, God bless you and do you good. Na kũrikania kũrĩa gwa View Travel maũndũ nĩ mega mũno makĩria, nĩ tondũ ona no ume haha umagare ũthiĩ kũrĩa Panari Resort Nyahururu, na nĩ atĩ angĩkorwo nĩ wabanga gũceria family yaku kũrĩa Panari Nyahururu kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, irio full board, ũrokete na umia ũcereirwo hwainĩ wĩrorere nyoni, hippopool, ona kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria kuma ciringi 27,700 per person sharing, ũthiĩ na ciana ciaku igĩrĩ itakĩrĩtie mĩaka 3. We wendete gũcera wĩkuĩte na ngari yaku rĩ, hũrĩra View Travel makũbangĩre, mandĩkĩre kwa WhatsApp 0703254254. oro rĩu maũndũ maku makorwo magĩrĩte na maroretwo wega mũno mũno na makinyanĩire o wega. Na manati itherũ gũkũ nĩ kwa Inoro na mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana Inoro FM, na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi, na nĩ atwendete mũno makĩria, na rĩngĩ nĩ twĩyũragia tokorwo nĩ maũndũ tugateta no Ngai, tondũ Ngai niwe mwene ithuĩra nĩ atũĩ na nĩ atũĩ o marĩa moka, ithuĩ wĩra witũ no gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ndarĩ ũndũ ona ũmwe angĩcukĩrwo, kana tiguo Macekeni?
nema Ngai nduri undu ungicukirwo maundu-ini mothe wi mwega wi muigwatha wi mutugi wi munene wi wa magegania tukora tumbure mehia na mahitia maitho twerekererie na kuriwe mwathani romboi andu akuona aria mwathani arwaru haria hothe mari omaririkane no macerere no mahonia mena kiana maithori omomiririe thekio ni kirathimo kia mbura tutongorie tureithie tugitire turangire tumenyerere twikarie magaro na ihundukiro ritu romboi ya bururi witu miturire hitu andu aku micii na ihiko na aria singles ona aria ritu mohoke wega na matari ciano marathime nacio na matari mawira magia nawe na mahote tarira kumararuta mwathani mawira maitu ma muthenya maragia umithio riu hamwe na maundu maitu mothe twerekereria na kuriwe uhonokio na mataonokete na mahonokete maturie kiono kanitha waku uririkane andu aku othe kuria guothe mari ona gwata utongoria wa bururi mwathani nitugweteire nitukwirigeire nitugutanyite niwe mwihoko na mwigitio witu gitwarane na ithuĩ rwa mbara citu ciothe ona ningi ona inoro rirathime tuiguire tha tumenyagirire tuhotanagire tutongoragie ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ihoya ria witikio tukihana macio ona maria mangi twiri gutuhingiria ni gutuigua umwe witu thiini wa ritwa ria Ngai na muno makiria guko gwaku gutura iguru ritu mwathani tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 na ni dona ndogo twa muthani wa macari wa karagita njira njigua ri kuria Texas Hospital hone na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kihara wacubukia njira ya wakirundi mugeithie muno richa wake motho ni ndakuona Samuel Maina Mataiga ni ndakuona Team President Favor ni ndamuona ona mudogo wetu Joan Shikio mama Ketaraji na waona nyinyi wote tondu Ngai ni mwega na ni mutugina ni aritha riu hatiri undu ungi ni nguraro-ini ona wakavura Joseph garirira ho na hau nguraro-ini icio cia Jesu twakinya ho maundu maitu makagirira ni kuririkana na kurumbuyo ni mwathani moko-ini ma Ngai ni mudamuneana ari na ithe witu Ngai aromuririkana aromuiguira tha aromumenyerera aromuhotanira amutongoria murumbuye na agomane na mabataro manyu akio kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru ikare na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtware na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene imeni njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wa nakinya hau Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ mathaa 8 na nĩgetha arĩkania namo rĩu nĩgetha Ng'ang'a wa Njoroge timu ya kuihuria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo Erika Joy tũrahũthĩra microphone ĩrĩa karibu sana na warĩria hau gĩtaũ mwĩre hena indo tũraigua ikĩina gũkũ kwa Inoro. I'm fine and good, Joy. You good? I'm good. Ndatingira muno. Nindona pole kwa kuhuma. Kana gwĩtagwo atĩa kuhuma na Gĩthweri? Ndio. Ni kufanya nini? Ndio mwanangu. Kuhuma. Ndio mwanangu. Mwanangu. Mimi ni mwanako? Wewe. Mwanangu wewe kazaliwa juzi mimi kuona jamani. Jamani. Mbali hivi. Kuma. Gitau githe ndũgũkĩona ũhoro. Wĩna kũrĩa nyũmba? Ũhoro ndakũnenege magũrage. Was that necessary? Kwa ratia. So far so good. Eri. We are listening to you. Thank you.
kuda kwa ukura ni wahujia wega ngai arogatho njagwo ni agwo ni wagwo ngai arogatho njagwo iga mwathani agocwo mimi njagwo ni thigata igogwo kujaivarisia kwa ici oraye ndeithiria muno ngai akorathire akora ndeithia uko na gitawa njiri atiri ndoka wewe ni watufutithia wira Tumepeketa digital watu futi vya wira. Iwe iko niko style dogiri. Nyakonyonia. But you good? I'm good, I'm fine. Twankana. Nyuma tauni thimu ya kabuni no ya ihoria kuihoria ri. Nira gwithirwo ni gitao. What do you mean? Yona ndio tuma prep. Enda kuyaria ha. Akari karago je thimu. Uda tirita unigi ru thimu thonde ko ni ya kabuni ri kuihoria. Ina tutingetekera gugithia kabuni. Ego. Ndio wa gitao wa Meloni. Ego. Agema ni ukimwethera gatisati ka jabo nake. Tuona wega itikagiria tuona ne ruzio. Thank you marata mwe asante. Mona. Inoro ohege. Sesenia ondoire wito. Ona muro kairete inoro no yo era sinamo. Nakaemboge nemotare inoro FM Inoro Maraho inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩa UDA rĩu nĩatanyĩtwo gũkorwo akĩrũgũria kĩama gĩake kĩerũ marũa-inĩ make mũthenya wa ira. Gachagua araugire kĩama kĩu nĩgĩthiĩte mũgarũ na mũthingi wa maũndũ marĩa kĩombirwo nakĩo. Mũrũgamo ũrĩa UDA ĩnyũrũrĩtie ikiuga Gachagua atigire gũtuĩka mũmemba o rĩrĩa hagũrirwo, na rĩu arĩa mamũnyitaga mbaru moigĩte maratanya kĩama kĩrĩa kũrũgũria gĩgũkorwo na ũthiũ wa kĩbũrũri kũrĩa Moro. Mwandĩki witũ Njeri Kimani wa Njũgũna nĩwe waranĩirie na mũingĩ mwena ũcio. Kuhĩtũkĩra irũa rĩrĩa Rigathĩ arandĩkĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA augĩte nĩarĩkĩtie kwĩyeheria kaimana kĩama-inĩ kĩu, agĩtarĩria ndangĩthiĩ na mbere na gũikara kĩama-inĩ kĩrĩa kĩerĩire mũingĩ maũndũ maingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano hĩtũku. Hĩndĩ gũkinyĩria rĩu maũndũ maingĩ matirĩ marahingio. Kĩama kĩu kĩramũingatire na njĩra nene mũno ũũ atĩ ona kũngĩikara kũu ndangĩagacĩra na ndangĩakorwo ena voice na gũtirĩ hĩndĩ angĩatherema kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA. Koguo nĩ kwĩna tũrona ona ithuĩ tũngĩũrio tũnyiga nĩaraikarĩte tondũ andũ manakũingata nyũmba yao ndũbataire kwĩrĩkĩrĩria gũikara kuo, ũbataire kumagara nĩgetha ũgagĩake yaku kana ũgagĩthondekera harĩa ũrĩgĩikaraga. Na tondũ nyũmba ĩyo nĩingatirwo, koguo nĩtwakena na nĩtuona onake nĩgũkorwo kwagĩrĩire tondũ no eciria atĩ kũu ndarendekana na akĩhota kumagara nĩgetha ahote gũthondeka nake yake. Mwena-inĩ wakĩo kĩama kĩa UDA gĩkiuga Rigathĩ atigire gũtuĩka mũmemba wa kĩama kĩu rĩrĩa ahagũrirwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president, na ithenya rĩake rĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA rĩkĩihũrio nĩ mũnini wa president Kithure Kindiki. Rigathĩ akoretwo agĩtangatha nĩekũrugũria kĩama gĩake kĩerũ mweri-inĩ ũyũ wa gatano, harĩa augĩte gĩgũkorwo na ũthiũ wa gĩbũrũri. Mimi mwenyewe nazijua chama ya kitaifa na utaona mwisho wa kitaifa ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama iwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership halafu unaongeza watu wengine. Unachoingia chama kile gĩthondeka gĩkoragwo kĩama kĩngĩnyitithania andũ a Mount Kenya, gĩcoke gĩkorwo gĩ kĩama gĩa kĩmabũrũri nĩgetha ona ndũrĩrĩ cingĩ no mahote gũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu. Oho mũnini ũcio wa tene wa mũtongoria wa bũrũri hamwe na thiriti yake makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra President William Ruto ndanathurwo itĩna rĩa kerĩ. The most urgent duty in this country is the removal of William Ruto as president. Hiyo ndio kazi ya kwanza, the first agenda of this country. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani.
wa Jona. Kenya ni mathingatĩtwo mahande mĩngũrwa ya mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na mũno makĩria rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura. Director bodi-inĩ ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC Kate Kirui nĩaheanĩte ũhoro ũcio akiuga ta KICC nĩmeheanĩte gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ matũũra-inĩ. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Kĩrĩita kũrĩa Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ mbura nene ĩkoretwo ĩkiura matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ, mũingĩ ũrathingatwo gwĩkĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ rũgamĩrĩri wa nyũmba ya mĩcemanio ya kĩmabũrũri ya KICC Kate Kirui hamwe na atongoria angĩ matiganĩte kuma mwena wa Nyandarua kũrĩa manyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Mũng'etho wodi-inĩ ya Kĩrĩita. Tuna pia kushukuru sana wakaaji wa hapa Mũng'etho Dam area hii. Hakika tumeona wameweza kuchunga hii damu yao, na sasa sisi tumesema tutaungana na hawa ndio tuweze kupreserve this dam. Twihaha demu ya Mũng'etho nigetha tume protect na turacokia ngatho muno kwĩ timu ya KICC arĩa marathurire demu ya Mũng'etho farm nigetha moke mahande mĩtĩ. Tukoretwo tukiruta wĩra wa climate change kuonia andũ bata wa kũhanda mĩtĩ, ona makĩria gũthiĩ tukĩmeraga ũhoro wa kweheria mĩbaũ tondũ mũno tũrenda mĩtĩ ya kienyeji tondũ nĩyo mĩtĩ ĩtangĩhiũha gũtemwo kana gũthũkangio, na nĩgetha ona nyoni citũ na indo iria ingĩ ikonaga gwa kwĩyũa na gwa gwakĩra ciana ciacio. Mũgĩte kũrĩ na mĩbango ya kũhũkũria ndemu iria ciarĩ ciathũngwo tene nĩguo mũingĩ ũhote gũcihũthĩra na tabarĩra cia ũrĩmi na ũtegi wa thamaki itemi-inĩ rĩa kũgĩa na ũndũ wa gwĩkũria. Mĩmera ĩgathĩrĩirio nĩ mũingĩ makiuga ndemu ici no ikorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩa macirigicĩirie nĩguo ona kũria thirikari ya Nyandarua gũcirigĩra. Environment, other than KICC being a premier destination for meetings, they are also very, very keen on environmental conservation and being a green destination. Demu ĩno tondũ ĩ hakuhĩ na bara, ĩ hakuhĩ na Equator, no ikorwo tourist attraction tondũ ona tũtanjĩtie kũmĩthondeka andũ nĩ mokaga gũkũ ũgakora mahurũkĩte haha na he kĩharo kĩ haha ciana ciokaga gũthakĩra mũbira. Koguo tukona nĩ wega tũngĩthondeka demu ĩno ĩkorwo tourist attraction, andũ no mokage kũhurũka haha, angĩ nĩ mokaga kũhũrĩrwo mbica cia ũhiki. Nĩ wega ĩngĩrigĩrwo no ĩtũteithie makĩria ũguo na thamaki ici tũhotage gũcitwara kũndũ kũraihu angĩkorwo nĩ tũgũcirigĩra. Nĩtũrama encourage mũno na njĩra nene na involve na wĩra ũyũ na to mũndũ mũngĩrora twĩna githĩ ingĩ biũ ona makĩria thĩinĩ wa Mũng'etho Dam ũmũthĩ tũcereirwo nĩ atongoria aitũ kuma national government. Riboti Inooro FM kuma wodi-inĩ ya Kĩrĩita gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Mwaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall, second floor Kiambu Road, Southfield Mall, second floor Airport North Road, Embakasi na ingĩ nyingĩ.
uhoro wa urigiti riu ni uraiyukio muno na andu ni marona mawira kaingi na ni wega uthomere thukuru utamburikanite nigetha no githie kumatha wira ukahuthia maundu nikio turakuecia Imperial College of Medical and Health Sciences aria mathomithagia kothi itiganite thiini wa department ya Health and Social Sciences, department ya Human Nutrition and Dietetics, uhoro wa nursing na oroshini tukihagaria riu turi gukundagia ici cia Imperial College of Medical and Health Sciences na mena intake ndureke turokanagire. Imperial College of Medical and Health Sciences angikorwo kioneki giaku ni gutuika murigitani wi gatũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyaniria kioneki kĩu kinyaniria ũkahumbwo thũmbĩ nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana tũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno ĩrathiĩ na mbere. Githati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria Sami Jambo. Ai. Tumeoragia. Izambe uinuke kwenyu. Ukawa kwelu ulele githeria gwakwa tena mugeni nijokera nyambatite. Ikwirorare urali wotu kukuru. Izambe uinuke kwenyu. Gatendora imagwakwa imatorahwa tondu turokite nawe guhiora rogo kigucie na ndirakwira rucini ukire tene tondu ndingenda kumenye kiona turaire nawe ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregitheria gwakwa kana mugeni nijokera nyambatite ikwirorare urari wotukukuru ithambe uinuke kwanyu ugwo Elimu Media nonyende ungeithikire tonyo wa mbumba musara ucio urari mwega chini ya maji ukena uinuke tuko hatari mundu ungiona wi muhiki gute guothe no gitakenda tunondwaranyite nawe ndikienda mbica yakwe ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregithiria gwakwa kana mugeni nijokera nyambatite ikwirorare urari wotukukuru ithambe uinuke kwanyu nigukire na nĩũraigua ũkĩgamba ndarora njango na ngoro ĩngĩrwa thigũtema mami nake no imeja ndagĩko yothe ici nĩcio thaa ciake cia gũthiĩ njoko thakame gĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwelu ũreregithĩria gwakwa kana mũgeni nĩnjokera nyambatĩte ikwirorare urari wotukukuru ithambe uinuke kwanyu utwa Nairobi itakire cigaita igakonjĩra ngũrenge ũkomakome atĩ ũrenda gũkainũka kwĩnotheri ũkĩonaga kũrenda ngungerurie nacuka mwerũ na mĩigua ndoya mama haitũme mũcene mũingĩ ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu ureregithĩria gwakwa kana mugeni nijokera nyambatĩte ikwirorare urari wotukukuru ithambe uinuke kwanyu ikaekaume gwakwa uinuke kwanyu ndibangĩte na ngenda kũgĩa mũndũ na ihonyogo wang'ambia ndũkie mũrango na njũre gũkũ ta ndege ĩrĩa ya Malaysia kabini ũhũnĩte mũndũ ithambe uinuke kwanyu ukawa kwelu
hile kwa kana mugeni njokera nyabatite ikurorare urande wotu tutambe uike kwai Remember Nayo Musieta koi Jose Natutua Ije tomo anya Nombo ulie kana ndio ya tere Entago Samu wa Kiamba Atitinya kireitina Huko niko Inoro FM Moshi watu ginotana dhaa inyanya ndeka 13 Wetha bewe inoke kwanyu Imagine mugite na mundu gwake muci agacoka ningi akaigua andu ni mokerire muthangite ko makiroko mugacerora niki ngwire by the way Saitani ira gotikehi na all the time ukaririkanaga uguo uvangite guthina mundu no gathanga by the 11 ngakorwo ndimuinukitie kana by the 11 agakorwo kirite na akainuka Saitani nake akamuhe toro mwakoma mogere kibethe mwa monye ndio ni okirire mwana wanyire munini okirire andu othe ni mokirire rigu rarigwa atiriri uyu akorwo ati ageni no nginya aruge we mwega kurani atia utire uru horo yes Peter Githena Nge gatokeide guko mwana wa mairo ida Kei mambo sana Joy my sister hana atia karibu tena sana nikimwaragia ndo mwana Peter Githena Neto amenye mwa bogo siria no shabe kile tokire atene mwira-ini Thank you my dear asante sana kana my sister thank you muno makirio re mwega wewe masalia kwero atia ndika muno niko fiti uko agikinya kila 87 watamani na John Tesima karibu asante sana my dear thank you so much karibu sana simu ya mwisho hello Joy masalia rinoka Mbayo kai akatana ile zanti na kiai kama kabio alafu mwambie domo Joy mama salia karibu sana welcome back welcome thank you dear thank you sana Peter Githena asante sana God bless you haya kure kudugo gwetwa metha-ini itu ya mohoro ndina mundu gwetwa kura githia ate mutirajira ndina mundu gwetwa Ng'ang'a wa Njoroge kure metha-ini itu ya mohoro na toguo wika mundu gwetwa Gitawa Meloni niwe uri haha nigetha akorwo akinyitirira mwena wa online marina mundu wetagwo Gordon the Voice na toguo wika umuthi by the way muthuri man solo mimi na father rutiraire thidi mwira ati agaja baikarite ni athia rivu kai na kai gukura ni kuruma na ndukareke nyambe ngo themba mwana kio arakura ngai ati arakinya handu mundu akaheo rivu ainuke wiki mwa horere nigetha tondu mahinde ni maramugia mwana kio ni aratuwo ni joints mugiona njo mumwire pole sana ni aratuwo ni joints by the thina wa joints ane gauti jamwe rivu agasoka Tuesday na ndira asoka lakini akina miss I'm missing my friend you know Jomo is my friend my closest friend in Inoro Jomo I miss you so much please may your joints get well soon gakora nduro ucio atuo ni tujointi na kuhitia muno twa maguru ndiracokereri na bata sikio mwenda okiria kamugeba abikaga kigano kinya bisakare igebe ruparu na tudura mudo moyithia kirogo gutuka kia samido mushokia ndore ni kurumburia kia samido mushokia ndore ni kurumburia wakamburia ni mundu kana ni mbora sharia na nindira amonete ngukite kubatisha shwirira mwithikiri tugiatana tuthenya tuikaike samjana kulile hai tuikaike samjana kulile hai
nĩguo mũcimiwa mũgomaini no mwĩre rĩrĩa wanjĩrĩtire no kĩnjĩraga kumagaria ngĩarĩria thuti yakwa ndũkana gĩconoke na kinya ngĩũkĩra tene ndigagĩkũhĩtĩria no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyinaine ngoro no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyinaine ngoro wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na nĩ ndiramwonete ngũkĩte kũbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkarĩke samia na mbũnyĩrĩra ibuku ndũĩkarĩke samia na mbũnyĩrĩra ibuku tũkĩoya mũithikiri nĩguo tũhiũke tuone nyanya-inĩ rĩtanaitĩka na kĩrĩa kĩamakirie na gĩtũmaga haũke nĩ nyanya kũgarũrũke gatuĩka pilipili nĩ nyanya kũgarũrũke gatuĩka pilipili wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na nĩ ndiramwonete ngũkĩte kũbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkarĩke samia na mbũrĩrĩa ibuku ndũĩkarĩke samia na mbũrĩrĩa ibuku